Ciama kia Jubilee, KANU, PNU na ODM iria ire rungu rwa ngwatanĩro ya Azimio la Umoja inyitanĩire kwendia kĩoneki kĩa ngwatanĩro yao matũra-inĩ. Mũthenya wa Jumamothi, ciama ici irĩ kaunti-inĩ ya Laikipia haha ikĩrutũrũra ndama ya mĩbango yacio gwakinya na ithurano cia wamũrani. Nĩguo gũtigĩrĩra ngwatanĩro ya Azimio la Umoja nĩ yayũkia nginya iturwa cia ũmbunge, ciama ici irabanga kũiguithanĩria na gũtigĩra mũndũ ũmwe ũrĩa wĩna uge mũnene matũra-inĩ akarirũkia gĩturwa kĩu, makĩmũteithĩrĩria gwĩka kambeni handũ hao kĩama kũrũgamia mũhũranĩri wao, ũndũ ũrĩa marona nĩ ũgathũkia kura. Tukigawa kura tukiwa watu wawili au watatu kwa kiti, yule tunabishana atapita hapo. Kwa hivyo na nyinyi aspirants, msiogope process ya nomination. Langu kama SG ni kuhakikisha kwamba we have people in PNU. But also more importantly as SG of Jubilee is to ensure that when we go to Azimio as a team, we are able to negotiate as a strong team and we can get what we want. When we go to Bunge as Jubilee with 100 plus members of parliament, we can then be able to negotiate with the other parties. Gavana wa Laikipia Nderitu Mũrĩithi arĩ ũmwe wa andũ arĩa maratanya kũrũĩrĩra gĩturwa kĩa gavana kaunti-inĩ ĩyo, aroneka akiuhwo kũingĩra kĩama kĩa Jubilee na kuma PNU, kũrĩa erĩirwo ciama icio inya cingĩiguithanĩria nũũ ũkamũrwo na aheo tigiti wa kũrũĩrĩra bendera ya gĩturwa kĩu kĩa ugavana. Sababu nilipatiwa kabarabara ya kubeba gavana, hata nilipokuta umefaa red nilikuwa naona kama red ni njia mzuri. We will not allow UDA any room, anywhere near us. They don't mean well for this country at all. Hakuna kitu hatari kama kudanganya mtu mwenye ako na njaa. Hĩndĩ no Mũrĩithi nĩ ahinyĩrĩirie atongoria arĩa matuĩte matua kũingĩra thĩinĩ wa ngwatanĩro ya Azimio la Umoja kwĩra Kenya ũma wa atĩ mũnini wa President William Ruto nĩ anyitĩte itemi kũmenithia President kũrĩ mũingĩ, na ũguo anyararĩte President no rĩo itanya rĩake angĩtuĩka President. If you cannot respect your president, who then will you respect? Who will you respect? Then you come here and pretend and try to lie to me and to the rest of Kenyans that you mean well for Kenya. If you can insult His Excellency Uhuru Muigai Kenyatta, what do you have in mind for me? Kaunti-inĩ ya Kiambu, Gavana James Nyoro nĩ anyitanĩire na mũmbunge wa Limuru Peter Mwathi na wa Kiambu taũni kwendia kĩama kĩa Jubilee kũrĩ mũingĩ. Wakati kiongozi wa Kiambu wanatukanwa, kama ni rais au ni mtu mwingine wowote, hata wao wametukanwa, watu wote wa Kiambu wametukanwa kwa sababu wao ndio walichagua hawa viongozi ambao wanatukanwa. Matusi tumechoka. Hatutaki tena kusikia president wetu akitusiwa. Hatutaki hata kusikia sisi tukitusiwa. Wakati tunatusi wazazi wetu, hata sisi tunatutusi. Tunajua kuna watu wengine they are masquerading, wanajifanya wao ndio wanataka kuwa kingpin. Dada tuge haha tuge atiriri. Who is the Mount Kenya kingpin? Nake mwandĩki Mũkaru Karanja Kĩbico nĩ amũkĩrĩte amemba erũ a kĩama kĩa Jubilee kaunti-inĩ ya Kirinyaga, gũkũ akĩũria ng'ethanĩri a kĩama kĩu kĩa ũteti-inĩ UDA matige kuuga atĩ nĩ maragagio nĩ thirikari. Andũ aya othe no ngĩmoria niĩ gũtirĩ mũndũ ona njũĩ etagwo atĩa, ona gũtirĩ mũndũ ndĩravũrĩire thimũ nĩguo oke, nĩmo maratũmire andũ marauga moke ndĩmakeithie na ndĩmarĩrie ndĩmabe civic education. Rĩu arĩa marauga nĩ mara-intimidate, no nyende mũndũ auge nĩ kũ tũra-intimidate mũndũ na tũramũ-intimidate tũramwĩra atĩa. Kĩama kĩa Jubilee arĩkĩo kĩrĩ wathani-inĩ na gĩturwa kĩa ũpresident ihinda-inĩ rĩrĩ kĩnyitanĩire na ciama ingĩ itanyihĩire 26 kũingĩra ngwatanĩro-inĩ ya Azimio la Umoja, gũkũ makĩendia wega wa Raila Odinga gũkanatuĩka president wa gatano wa bũrũri wa Kenya. Ngĩribotera Inooro TV, njĩtagwo Wanjikũ wa Kimani.